Njenga wa Wambui, angĩkorwo nĩ ũranyita na njĩra ĩgwete, tũtarĩrie ũhũrĩte cemba mwena ũrĩkũ gũkũ bũrũri-inĩ na ũtwĩre maũndũ mahuana atĩa gũkinyĩria ihinda rĩrĩ. Kũu kũrĩ na mĩrũrũngano, nĩ kũrĩ na abithaa a borithi, maũndũ mahuana atĩa mwena ũcio, Njenga? Nĩ ngatho mũno, Kate Muthoni, wĩ kũrĩa ũguo mũciĩ mũnene wa Nairobi, na ithuĩ twĩ gũkũ mwena wa Outer Ring thĩinĩ wa barabara ya Thika Road. Haha tũrĩ nĩ mwena wa Roasters, na nĩ twakorwo tũgĩthiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte barabara ĩno ya Thika Road, kumagia mwena wa Gĩthũrai twambatĩte ũguo, na ta thaa ici ũguo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, maũndũ gũtirĩ na arũrũngani othe tuonete barabara, na twĩta haha mwena wa Roasters. Ũngĩkorwo no wone kũrĩa ũguo, harĩa ũguo nĩ mwena wa Outer Ring, harĩa ũguo barabara ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩgĩthiĩ mwena ũrĩa wa na kũrĩa ũguo Jogoo Road, wĩ Allsops, na ngari nĩcio irakorwo igĩgĩthiĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi. No tondũ ndanakorwo haha matukũ ma hau kabere, ti ũrĩa gũkoragwo, amu ta thaa ici ũguo haha hakorwo haihũrĩte mũhatĩkano wa ngari, andũ magĩthiĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, andũ angĩ makĩendia mũkĩra rĩu barabara-inĩ, makĩgeria gũkĩendia gũkĩenderia andũ arĩa me mũhatĩkano-inĩ wa ngari. No thaa ici korwo no wone waya gwĩciria nĩ mũthĩ wa kiumia kĩroko kana mũthenya wa thigũkũ, amu andũ ti aingĩ, andũ ti aingĩ arĩa maragĩkorwo magĩkĩingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi tũkĩringithania na ũrĩa gũkoragwo na ũrĩa gũkoretwo thĩinĩ wa barabara ĩno ya Thika gũthiĩ Nairobi. Nĩ atĩ nĩ tũronete ta mũthenya wa kerĩ rĩrĩa kũrarĩ na mũrũrũngano, andũ meyumĩrĩtie kwa ũingĩ, amwe maumĩte nginyagia mwena wa Thika, angĩ me Gĩthũrai. Na mũthenya wa ũmũthĩ mbica ti ta ĩyo, amu tũtionete mũndũ ona ũrĩkũ akiumĩra kũrũrũngana. Mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ kũrĩa ũguo Gĩthũrai, tũrona mbica ya ũrĩa mũrũrũngano wa mũthenya wa kerĩ ũrahanaga na maumĩrĩra maguo, ũrĩa andũ makorirwo makĩrathwo thĩinĩ wa mũrũrũngano ũcio. No ũmũthĩ tondũ nĩ tũgũkoretwo tũgĩikia maitho kũu, maũndũ biacara nĩ hingũre, andũ magĩthiĩ na mbere na mawĩra mao, no ti ta ũrĩa gũkoragwo hau kabere. Ti andũ aingĩ mena ũrũme ũcio wa gũkorwo magĩgĩthiĩ kũhingũra biacara ciao, na ti andũ aingĩ makĩrĩ na ũrũme wa gũkorwo magĩkĩyumĩria gũgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya oro mũthenya. No maitho maitũ me barabara ĩno ya Thika, ũndũ ũrĩkũ ũngĩyumĩria, tũgũkorwo tũrĩ a mbere kũmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV. Amu ta mũciĩ mũnene wa Nairobi, toguo mwakorwo mũkĩona nĩ kuo maabithaa a borithi maihũire kwa wĩingĩ, makĩgitĩra cingĩrĩro ciothe cia kũingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. No barabara-inĩ ya Thika hatirĩ maabithaa tuonete, o tiga rĩu ũgĩkĩingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi, barabara ya Waiyaki, barabara ya Thika, ũkĩingĩra kũrĩa ũguo mwena wa Globe, nĩ ũrathiĩ ũguo ũkĩonaga abithaa anini. No rĩu o ũrĩa ũragĩkuhĩrĩria barabara iria cierekeire thingira wa iregi, nĩguo ũragĩthiĩ ũkĩonaga maabithaa borithi magĩgĩthiaga na mbere na kuongerereka, arĩa magĩhũrĩte kambĩ kona itiganĩte cia kũingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kũrĩ mwĩroreri wa Inooro TV, nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩthiũrũrũkaga mĩena ĩtiganĩte, na nĩ tũgũkũrehera riboti ya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere magĩkunũkaga kuma gũkũ barabara ya Thika. Nyambe ngũcokerie mwaro, Kate, ũthiĩ na mbere na gũtũmenyithia maũndũ ũrĩa maragĩkunũka mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Thengio mũno, Njenga wa Wambui, nĩ gũkorwo maitho maitũ kũu mwena wa Thika Road na mwĩro.